Icera ritũ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Munyeki tũtinona mũndũ wa gũtwamũkĩra ona thengia wa gũkorwo mathomo nĩ marathiaga na mbere na kũrarĩ na arutani. Gĩkĩ arĩ kĩonereria atĩ ndeto iria iraumbũkire cukuru-inĩ ũyũ itingĩrendirwo ciumũkanio kũrĩ mũingĩ. Ũritũ wa ndeto ĩno ũtũmĩte aciari a arutwo arĩa mahahamĩtwo moe ihinda mangĩkamenya nĩkĩ ciana ciao ciĩkĩte ona thengia wao kuona kũrĩ na ũgarũrũku mĩĩrĩ-inĩ yao. Oka mũikarĩre ũrĩa aikaraga naguo rĩ, tũkĩona ena change, tena gacinji tena kaũndũ fulani karamũgia tondũ okire nginya athiĩte toro. Yani agĩtwĩra nĩ kũgũa gwĩte ndaturwo nĩ kanyamũ gaka ga gũcucu. Rĩu rĩ tũkĩoya ikinya rĩa kũrora kanyamũ kau. Rĩrĩa tuoire ikinya rĩa kũrora rĩ, tũkĩona ti ta kawaida, atarĩ kawaida na gakururo kanini kamũkururo hau kĩanda. Akĩnjĩra mamu niĩ ndĩraigua ruo ngĩthuguma. Rĩu niĩ tondũ ndirĩ ndakorwo na ihinda atĩ rĩa kuona mũndũ ũnyitĩtwo rĩ, niĩ ndiagĩire atĩ na ihinda rĩa kũmenya atĩ no akorwo e mũthũkie. Ngĩmwĩra ndawa iria ndĩrakũgũrĩire rĩ, nyua cio. Makĩingĩra thĩinĩ wa ihingo ici, mũciari akoragwo na mwĩhoko atĩ mwana wake oka gũthoma na agĩe na ũgĩ, no o thĩinĩ wa ihingo ici nĩkuo ciana ici itabanĩirio gĩko gĩkĩ kĩrĩa gĩtigĩte aciari na kĩnyamarĩko kĩnene. Ndĩramaka ndarigwo atĩrĩrĩ, rĩu ona rĩngĩ arutani arĩa tũkĩrĩ nao rĩu nĩ mwana ndatwaraga moko-inĩ mega na rĩu ndareherwo mwana ũgĩthara, yani ngona tarĩ gĩko gĩa thoni tu. Ona aciari angĩ arĩa maramenyire ũrĩa gwathiĩ matinahota kumũkania. Akĩnjũria mwana waku rĩ, he ũndũ akwĩrĩte? Ngĩmwĩra niĩ rĩ, anjĩrĩte nĩ ahũragwo na kũrĩrwo irio. Akĩnjĩra aca, ti kũrĩrwo irio na ti kũhũrwo, maũndũ nĩ mari nĩ maritũ. Ngĩmũria rĩu rĩ, we rĩ nĩwe ũngĩanjĩra ũrĩa ũrerirwo nĩ waku tondũ waku nĩ mũnene ũcio 8. Akĩnjĩra hĩ, maũndũ macio nĩ maritũ no ndanjĩrire. Na thutha wa gũtindĩkĩrĩria ciana ici nĩguo ũmwe wao waumbũrire na hau nĩho arĩa angĩ mamenyithirio. Guo rĩu mwana akĩmwĩrire hihi nĩ kĩhĩ kĩngĩ kĩrangĩrire kĩharo, kĩrathiĩ kĩrahingĩrĩria kĩoro, kĩrahingĩrĩria handũ, kĩranjia kũnjĩka mĩtugo na thutha. Rĩu mamu wao akĩamba rĩu akĩmaka. Tũmenyire ciana citũ nĩ thũkie na twarehe karĩa koima gathũkie makĩria. Rĩu koguo ũhiũhe tondũ mathaa manyu me hakuhĩ gũthira. Mwana atĩ mũndũ anyitwo kĩa hinya kũhahamwo aninaga mathaa 72. Ndagĩtarĩ atarakiuga tũtigarĩtie mathaa maya merĩ. Ikinya rĩa mbere rĩarĩ kũguthũkia ciana ici thibitarĩ nĩguo mone ũteithio wa ũgima wa mwĩrĩ na wa kĩmeciria. Ndoimire haha tene mũno ngĩthiĩ ngĩra mwarimũ warĩ njuti, ngĩmwĩra tũrerirwo atĩrĩrĩ, mwana wakwa aragwetire mwana ũcio wa 8 thiĩ nake kwahoteka nĩgetha athondekwo, angĩthimwo rĩ mwana wakwa nĩekũhota gũthondekwo. Makĩhana ta mangĩtũgiria. Ũyũ ũreka maũndũ maya atuĩka criminal, we egũtuĩka mũndũ wa njera. Ũyũ nake wekwo maũndũ maya no ndanahota kwĩrĩhĩria, atuĩka mwana ũkũgĩa na depression. Kũringana na ataaramu, ciĩko ici nĩ ikoretwo kuo no kuona nĩ maũndũ marĩ thoni kwarĩrĩria ikoneka ta itakoragwo kuo. Watu walijaribu kuficha, usiseme, nenda uoge, tutakupa scholarship. Sasa hiyo ndio inachangia kidogo ripoti kutopelekwa mbele. We wamenya wi mwarimu ureta aciari a mwena ũyũ na aciari a mwena ũyũ, ndũ rĩu nĩo maratũrutĩra wũira magacũbunde ũrĩkũ. Mũhiano wa gĩko gĩkĩ kĩrĩa kĩahanĩkire cukuru, bata wa arimũ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gwethera ciana ici ũteithio nĩ ũtĩtĩrithĩtio kuona ona aciari a ciana ici marauga nĩ makoretwo makĩgerera moritũ kuma maumbũre maũndũ maya. Niĩ gũtirĩ mwarimũ ũrĩ woka akenda kũmenya hihi mwana agĩtwarwo thibitarĩ kana agwa agĩthiire atĩa, kana mwana nĩkĩ kĩragirio ke thukuru. Na warimũ ĩtĩkĩrani kũrĩa mũtoĩ nĩ wega gũthomithio nĩgetha mũkamenya ciana iria irahota kwanangwo kĩmwĩrĩ rĩ nĩ irĩkũ, tũngĩmenya atĩa na tũngĩciteithia atĩa. Ndirona niĩ handũ tũrathũkia, niĩ ndĩrona tarĩ rũciũ tũragĩria, tondũ nĩma angĩkorwo ti nĩ gũthũkia tũrathũkia rĩ, we ndũngĩũka kwenda kũmenya mwana ũcio anyitĩtwo atĩa, kana o angĩkorwo nĩ gũthũkia tũrathũkia ndagĩtarĩ ndangĩathondekire. Nyũmba-inĩ ĩno nĩ kũmwe gwa kũrĩa ciana iria ihahamĩtwo ciũkaga gwetha ũteithio. Mbica ici ũrona haha nĩ mũhiano wa andũ arĩa mamekire ciĩko ici o hamwe na maandĩko ma gũtarĩria. Maandĩko maya nĩ ĩmwe ya njĩra ya kũheana motaro na gũteithĩrĩria mwana ũrĩa ũhahamĩtwo kĩmeciria, na mateithagĩrĩria mwana kũruta maũru marĩa angĩkorwo namo thĩinĩ wake. Ona ũcio wakwa kuma hĩndĩ ĩyo nĩ anyitirwo nĩ arĩ na kĩũndũ kĩa kũigua wamwĩra nginya athiĩ thukuru akarĩra, rĩu akaigua atĩ hena thĩna. Ndawa nĩ aranyua cia kũmweheria, No nake nĩ arabatara kwarĩrio erwo hatikanakinye ihinda eke atĩa aone ũndũ ũcio ni mwega, ũndũ ũcio ti mwega. Tuko na ushauri nasaha na familia ya yule mtoto ama guardian ndio aweze kuendelea kumsupport yule, kumsaidia yule mtoto hata akiwa nyumbani aendelee kuheal. Kũringana na watho mwana ũrĩa ũngĩnyitĩkana na mahĩtia ma kũhama ũrĩa ũngĩ kĩmwĩrĩ arĩ na cira wa gũcokia na ndangĩrica kuohwo o ta andũ arĩa angĩ. Huyu mtoto atapelekwa pale, tuseme ako na miaka 16, naona amebakisha miaka 3 tu afikishe miaka 18. Atakaa pale Boston miaka 3. Akimaliza Boston miaka 3 hawezi kuendelea kukaa pale, maana atakuwa ni mtu mzima. Ataondolewa pale Boston na atapelekwa kwenye mahakama ya watu wazima. Ningĩ ataaramu marauga thirikari nĩ yagĩrĩirwo gwĩkĩra maũndũ megiĩ ataaramu na magatigĩrĩra motungata maya marĩ hakuhĩ na mũingĩ. Andũ arĩa mathomete counseling a diploma no makorwo o gwa cibũ kambĩ ya cibũ ĩkorwo na kanjũra harĩa. Angĩkorwo nĩ macukuru nayo TSC nĩ ndauga ĩkĩre. Kuna hotlines kama kuna hotline ya watoto ya 116 na kuna hotline ya kuripoti dhulma za kijinsia 1195. Ukiripoti kule wanaweza kutumia ambulance ama wanaweza kuambia ni health facility ama police station gani unaweza enda. Angĩkorwo ciĩko ici igũthiĩ na mbere kũhanĩka na arĩa matũngio ciĩko ici makaingĩrio guoya nĩguo matikaumbũre kana gwetha ũteithio, ciana ciahota gũkũra na thĩna kana ciĩkore igĩthĩnio nĩ meciria mĩtũrĩre-inĩ yao ya ũkũrũ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.